Njĩtagwo David Kariuki kana Pele. Gũkũ nĩ handũ hetagwo Mũnyaka thĩinĩ wa Kamoro, thĩinĩ wa Thĩgĩrĩ sub-location. Reri ĩno yumĩte mwena wa Sagana ĩgathiĩ nginya Karatina, na ũtukũ wa ũmũthĩ mathaa ma kuma thaa 8 hau thaa 9 thaa 9 nĩho tũiguire mũgithi nĩ ũkire ũkĩambata ya Karatina, woka wakinya mwanake ũyũ wĩtagwo Desi, mamwĩtaga Desi. Tũrekũa mũgithi nĩguo ũkire woka wamũkinya, wacoka wamũkururia kũndũ kũraihu, na tũrekũa mũgithi ũthire wacoka o rĩngĩ, tondũ nginya tũnyama tuothe twakenire, tũmahĩndĩ tuothe tuonekire kũndũ kuma kĩrĩa ma 100 kilomita. Nguo ciake tũraciona ciĩ pati, wakorwo nĩ mũbuto, kũgũrũ kũmwe kwa mũbuto tũkoneka kwĩ mwanya, gĩpici gĩkĩ kĩ mwanya, tũrathiĩ kĩndũ handũ haraihu tũkona mũbuto ũcio ũngĩ. Ciuma kũndũ na kũndũ, kuma kĩndũ ta 100 meters igucĩtio kũgucio, tũmahĩndĩ twĩ mwanya mwanya, ona mwĩrĩ ũtikuonekaga, ũtikũmenyekaga tondũ nĩ tũpici tũkuonekaga. Njĩtagwo Lea Mũthoni Mweri. Kwĩ rũcinĩ nĩ tũkorirwo nĩ mũndũ ũmwe atũhe ũhoro wa mwanake ũyũ witũ. Nĩ mwanake tũrendete mũno, mwanake tũciaranĩirwo nake. Rĩrĩa twĩtirwo nĩ nyumire, ndamũria nĩkĩ, anjĩra arenda ithe witũ ũyũ wĩtagwo Mwangi. Ndamwĩra Mwangi nĩ mũrwaru, anjĩra nĩwe tũrenda. Ndamwĩra kaĩ ũtangĩnjĩra nĩkĩ tondũ nĩ mũrwaru, nĩ aragĩte na accident ya gũkũnwo nĩ nduthi. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ he nyama tuonana harĩa reri, he mwĩrĩ tuonana harĩa reri wa mũndũ ũkuĩte, na tũra suspect nĩ Desi tondũ ũrĩa ahana na nguo iria auma nacio na nguo iria ekĩraga, tuona atinangĩtio nĩ mũgithi, nĩ ta mũgithi mũtinangĩtie agathiĩ areketio tũcunjĩ. Aca ũndũ ta ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ gũkũ. Nĩ twĩtirwo nĩ andũ mũkayo mũingĩ mũno uma reri igũrũ, nĩ ũndũ he mwanake ũthiĩrĩirwo nĩ mũgithi igũrũ, na mahinda marĩa tũkire twete kambu, na twakora nĩ mwanake tũrendete, mwanake tũĩ arangĩtwo nĩ mũgithi na nyama ciuma macunjĩ, ona thaa ici ũngĩrora barabara gũkũ reri igũrũ kũirũrĩte o manyama na mahĩndĩ. So ũndũ ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ, rĩrĩ nĩ rĩa mbere. William Mwangi Nyamũ, ũyũ akuire nĩ brother, no twende gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega tondũ tũtirĩ na hinya ũcio. Nĩ mũtino wa mũgithi.